Itũũra rĩa Karũgia rĩkoretwo rĩgĩkũra na njĩra nene, wonjoria ũkagacĩra, no ũũ nĩ kumana na namba ya igũrũ ya arutwo arĩa mathomagĩra thukuru wa kothi cia moko wa Michuki. Gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra nĩ gwakwo thoko njerũ itũũra-inĩ rĩrĩ, ĩrĩa ĩgũteithia kũgacĩrithia wonjoria ona makĩria na gũtigĩrĩra onjoria mena kũndũ kwega mangĩhũrĩra biacara. Turenda ũndũ mũrĩrĩmaga thoko ĩno ĩkorwo nĩ ta kagio, andũ mariumaga na nja gũka kũgĩra indo gũkũ, ĩtiguo? Tondũ twĩna irrigation mwena ũyũ, twĩna irrigation ya Nyanjĩgĩ, ndikuona na no ndĩrambĩrĩria ĩngĩ, nĩ ndĩrenda kwambia ĩngĩ ya kũrĩa Thirikwa. Thirikwa nayo ndĩrenda gũtirĩgĩrĩra ndamĩkĩra budget-inĩ. Tũngĩkorwo na irrigation ĩno, nĩ thoko ĩgũkorwo ĩ extremely busy, ũrĩonaga andũ mariumaga kũraihu nĩ ũndũ wa thoko ĩno. Koguo nĩ thoko ona wona thaa ici rĩngĩ no ĩkorwo ĩgũpiki na ihenya, nĩ njũĩ nĩ ĩgũpiki tũgĩthiĩ na mbere wona project icio ciarĩka. Rĩu kamweneni ga gwakwo gwa thoko ĩno gakĩoneka thutha wa Kĩhũngi kũnyitanĩra na maabithaa kuma ministry ya mĩako na mĩgũnda harĩ gũtwara mwene kandarathi harĩa thoko ĩno ĩgwakwo, na kũrĩa magĩte na mũcemanio na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ. Twamĩaka thĩ to make sure gũkũ thĩ nĩkuo twathondekera andũ a kwenderia, o mũndũ agaĩrwo handũ hake, then twake stairs na handũ andũ mangĩhota kwambatĩra, ĩtagwo ramp, yambata kũrĩa igũrũ rĩ, tũthondeke obici ya ICT. Mwaiguire, mwaiguire president akiuga ndũgekĩra WiFi. Mheshimiwa, ambĩrĩria kũrĩha mũndũ wa WiFi. And very fast, within 6 months, tũkorwo tũrĩkĩtie thoko ĩno, na nĩ twahoya kamĩtĩ mũtũnyitĩrĩre wega na andũ a wĩra mũmatungate. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio kũnyitanĩra na mwene kandarathi wona mwako wanjĩrĩria nĩguo woe kahinda kanini na onjoria mateithĩke. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karũgia, Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.